Wĩkururia wa thirikari harĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kũrĩ thukuru waya gũcũngĩrĩria thukuru kũhingwo mbere ya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona mĩhang'o mathukuru-inĩ maingĩ yerekeire kũrũgama. Kũringana na ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma sekondarĩ KESHA, mathukuru maingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra irio cia arutwo kuona marĩ na mathirĩ maingĩ ma andũ arĩa mamendagĩria indo. We fear that, as the chairman has alluded, we might not even continue with the schools to the end of the term. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Willy Kuria, thirikari ndĩrĩ ĩrarekereria ciringi birioni 18 kũrĩ arutwo 3,280,000. Mbeca iria aciari magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta macokerio marĩhage, nayo thirikari nĩguo ĩrĩhe iria ĩngĩhota, nĩguo gĩthomo kĩhote gũthiĩ na mbere gũtarĩ na thĩna ũyũ mũingĩ ũguo. Tondũ ona nĩ harĩ na mahĩtia kwĩra aciari matige kũrĩha mbeca, thirikari nĩ ĩkũrehe mbeca na ndĩrĩhaga mbeca irĩkũ icio. Mbeca ici birioni 18 nĩ thirĩ wa mwaka ũyũ wa 2025 hatarĩ na thirĩ wa ciringi birioni 34 iria thirikari yaregire kũrekereria mĩaka 4 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire arutani anene kũremererwo nĩ kũrĩha mathirĩ kũrĩ andũ arĩa mendagĩria cukuru indo cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo. Mathĩna marĩa makoragwo me immediate nĩ mau ma suppliers na mathĩna ma thitima na mathĩna ma indo ta maĩ, utilities. Na ndĩrenda kuga he cukuru imwe ciĩtagwo special needs schools. Icio cikoragwo ci cukuru cia boarding. We are calling upon the government to meet this part of the bargain so that our schools continue to the end of the term uninterrupted. Arutani aya nĩ morĩtie thirikari ĩke na mĩtũkĩ kũrekereria mbeca ici na kũngĩkinya atĩ ndĩgwĩtĩkĩra ĩcokerie aciari mũrigo wa kũrĩhaga mbeca cia bithi ciothe handũ ha kwĩranĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra. Thirikari nĩ yoire mũrigo ũcio no ningĩ ndĩatũmire mbeca icio na ndĩtũmaga mbeca icio. Rĩu koguo ona iria ciagĩrĩirwo yenyewe gũkorwo ĩtũmwo nayo ndĩhotaga gũtũma. Kĩũria kĩnene aciari makoretwo makĩyũria nĩ gĩtũmi gĩa thirikari kwaga kũrekereria mbeca cia mathomo o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩmanjika kĩa mbeca mũbango-inĩ wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Gũkũ atongoria arĩa marĩ mwena wa thirikari magĩthiĩ na mbere na ũteti haha na harĩa. Aciari o gwata arutani no mũcayo wa kwaga mbeca cia mahũthĩro makĩũria thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa nayo nayo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.